Ole gitwa kunyita ogeni muno tabarira-ini no ya Kimuri tugaga haha niho turutaga muigua na mahira na haha niho tumurikaga maria maraire maria meko na maria mego kana muthe muigua turaruta na mahira tukirora undu wititwo ati Arutwo na Utongoria tukoria atiriri Arutwo aya ri maja kuigira atita na githungu university leadership ni andu metayari guka utongoria-ini wa national kana we no uge ati kwina mutongoria wari student leader ugienda kuvutira hau hanyu na nyambe njuge ni ngatho nyingĩ mũno kwĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Gĩthĩnji na arauga Kimuri is very informative na acoka akiuga maũndũ mangĩ arenda mathondekwo twathikĩrĩria na nĩtwaigua nĩ harĩ kaũndũ aroiga Joseph Gĩthĩnji kau rĩrĩa igogwo ndamenya nĩ atĩ aroiga ũndũ ũcio nĩ ikwenda irorwo angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra Kimuri ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa Arutwo na siasa na tukigeria kurora gicicio kia bururi witu wa Kenya kuhitukira universities maitu twina Jack Kenovia ari mutongoria wa Arutwo thĩinĩ wa University ya Nairobi 2013 from 2010 to 2014 cumulative regi ukagirekeria through mundu-ini na Eda wa Boithiongo ari mutongoria kuria Catholic University 2013 Gitungo wa Mere kuria Moi University na ningi Warira wa Buthia ni mutongoria thaici thĩinĩ wa University ya Nairobi. Michael boy tukwambĩrĩria na Wabuthia turatuĩka university mũndũ ũtonyaga koima ena mũtugo mwega ũcio nĩ wa Ngai kũrĩa atĩ airĩtu rĩu kũu nĩ socialite atĩ metagwo atĩ sponsors andu mage ido wenda ati miji iteka university uone kaitu kala gothe ukwenda no kaige na maisha mega ati nao anake meta six pack meta wata ara ma no ara maichoka ati kule anake ku yuraono akuria na makanywa supplements nao andu ara mekwenda wendo na gukuja ucio niguo wirore mauta na tona mirimo atamatwa Ben 10 na tona mirimo no kuiire university murimo drugs na ki wakora ati mundu ni araigwa guoya mwana wake uguthi akarara university angenda aroke ainuke na hota hi gukimurira thini wa other universities ati niguo hari tongoria wanyu niguo ndiroka ri no mugeti riu ri aiko utongoria wanyu ni wacio no ababu no aku umugo gukite ugu ma universities manyiri ni muri maundu muraga mithingi ati mundu ni akuingira thini wa university aume mundu mugima hari mitugo atona ngithie na guku njari na kahota kwirugamia kana no utongoria ria mwico mundu atuike muteti asa ni gwera nawe hau tondu riri mundu agithie university ri mundu ni aramenya ni athie guthoma na ku ndungiuga ati no regulate a behavior you cannot regulate someone's character how tutijue uguo no ta union ya students kiria twikaga ni tugeragia ku push for mentorship programs tondu nie if you terekejari hakwa tondu for me I'm in charge of career security administration na women empowerment at university riu ni hakwa ni kurehe mentorship programs icio okorwo kwina arutwo aria marona maisha ni marito muno ni marari muona na kwirugamirira na tiri na help agini orphans na munya maisha ni marito oguo ma everyone else mahana riu haria tungika haria haitu tungika ni mentorship programs and have negeretie gwika some mentorship programs university tondu ndiarega maundu maya mekuo me university tondu university ri gutire muciari gutire administration iroka hau ukurora murango-ini niki ureka ni urareka maigire gwaku no maundu manini mangika ta 10 to 10 rule mutugo urekagiria ito ndo gutikire ginya directorate ya student affairs hau mukanyitania na auto mutugo uriumaha mundu uyu waingira university ya Nairobi ri nyakoima mugima makiria kana mukindiriku tondu platforms icio ci hau na menya ndungitwara ng'ombe rũĩ-inĩ no meyathamia kanua inyue maĩ tondu maundu macio me hau China ni ukaga na a lot of programs ikera students go learn Chinese weke a Chinese course
Odie China wina degree yaku kuna opportunities nyingi na sio kama university sodo is a good partnership na China nido wa towers na maundu macio mothe kugo opportunities ciho ni China kile turaigwa mukiaria kuria kio tibi atire ni China kio ni kia revolution tibi ni a revolution tibi mkwatene kuga atia tibi ne revolution tibi ni kuga Spanish it is a Greek word tibi kama ni aina mtu tibi ni a Spanish word that denotes private organs. Okay. Yeah. So, it's a Spanish word. Orego nera hudo kigoke. Na maketi ya baba. Agikihobera na dereka kuhobera toneliro. Because ya advisor. Atirere, otogedia wabo ne tukogogo, tukeigwe kana niguo. Hana. Ogwo oratura ati inyo muta student leader. Role ya ni gwekatia. Tondu jaigwa mono kijira role ya kuweta student leader niki. Role ya kwa ni ku provide those opportunities. Todo kwena opportunities to provide kwa ni administration. Kwena ile girehe tajuge mic oka aumenta journalism students. No jiki obwo na go to the extent kuma mobilize more makudikireria na umarerie. No rere bigima gushia ukai by force moyuwe mic uri arenda kuga. No muhakokoro na the win. Hena maudu utagi marehe hostel ine todo ona they gine tugeragia kurehe these guest speakers magoka kwe hostels their platforms that the spaces iria shie kwe hostels ine nigo ona mudo kana tari hatire thina ni kuigore kuigwa na koro empowered no mwaka corona initiative ya kuthikiriria na kuthie to go get those opportunities todo ona uga ati ni ndirathie cukuru na ndirathie guthoma tukijugo todo digikoro the student raishi na dire na academic continuation digikoro allowed ko run for any office okoro dire na a good academic record iyo no mhaka just as he said no mhaka koro na good academic record kugo aciari matigi gutigira todo ona nidio wire giroga mamushie dogire 1 week to election no aciari mari na thina no horocio eni muno naigo ni uraroga mangi eni todo matioi ona musheri ni aregete jikare university. That is the fear that ashiario the menayo. That is the fear that they have. No mani took that initiative woka shukuru kuona oria kuhana kuna 10 to 10 rule ashiragia kuhana oria miaka yao ya hanaga na miaka yao ya hanaga te GSU na no igire ginya hostel na hore students no that one did happen more this time so adu ni wega makemenya what is going on there. So they see even after that demonstration Friday na the other day doing a more tight rules. On teketuko timia nini todo. Duta wadani shokore to kule. Nyuri project oge itemize ngiaterere. Fine. To hato share million naite no nesia regiro date. No uge hare uwe weta tawabudia ugeterere tukirehe project yeno Utongoria wakwa togidra iguki wogu nikio ndiruga kana wafisi yanyu wathani ne thai wa university wafisi yako niko ndiruga tiriri in charge of security na administration ya the union na women empowerment. So for me, because women empowerment never struggle more even nationally, they where I put most of my effort. So the insecurity need to get support from the administration. So the nino kumahema proposals, nama share lighting, share corona security guards gate name, check IDs and all those things. I do when I'm out my women empowerment. On how check my timeline, I update it na modu Maria Direka University ni kodi campuses kuma platforms magiuka ku interact na corporate todo mashone motutari na moto heka udo warega na nje maikona no muno we muno modu ba security kudu gegara gero live maiko university no donye dikuyo no modu ukora soja hau ahotu nije kioria goeka na no goinuka University ya Nairobi, Kenyatta University, ukidija Kenyatta. Mutile university ngakati nire jira ikirite makeria. None jira gudi hali ya Catholic University kona hena ni last screen no ikigrada main entrance. No ende tangu kuruhusu. Mono. Ndo wa watu mautu tikade. Dino public to oiga dino security. Wina unaweza kugati shia na shitone safe.
no ngiri ku thaiti tungitwarikia Kimuri tuthie tutonye nione kana nikurugamio ni ukurugamio ona ni ndugamayo kana wale hostels kana ginya kuria kwa lectures to nido wa modu maya ginya ma terrorism no muhaka riu to intensify even as a country and as a university no muhaka yo that one is given ko go bidie yo tatra university Nairobi ya kadibi horo ma an alumni although a male give to alumnus we give to alumni no ne alumnus am an alumnus of the alumnus tani dugatirere no na we Serena hotel ogia batira hawa batiri yuri pare yoto kwa Mamlaka Road idia ke koimirira na hari ito kwa nyumba yale na mutipati ufungamano ile yazo sito na liberation uko kaumire ginya ufungamano uso ke nyita State House Road ni kana guko operator kana uso ke town yuko ogeda kafaraka wako igera Serena na nditoro ira muno ndaturaga ndwaga na ngegecho tondu ne daga hekiro bari mweno na bari ha makirega how nila idi muno ugere rogero airetu ni ma hostare ile tusirere sio ishore wa Serena kuko how they are a bit safe to tuadi Serena ri ukina maudu maiji kwina mitori na guko kiada kwina makanitha kwina maparamanyerere road na kuko tiri gwati na uko imwana ni kokuru muno na gataka teka ure kwina hostare tai 12 ile sika takateka gicigo kiriko so it's a very dangerous place yes a student leader wa security rate ne agaragia nage ka because high interest ko na tirere arutwo na ikara na rai but the university is not committed to do soja ati agwe tamane hago haure soja oti ena adhibu neguo utitete ena adhibu tu no dotono gatoto no kwasa tidotono gatoto kamuri kala muri kireta muri hedi ero Kimuri reure ungimumirira ndaithano kana mutu wa ithano wale muba kana etagwo mubi ungimumirira wega na mubi uhakite thirega guoko ri umwere hingure nyumba kana ngumunya magego agukira mukubwa twende ni ukuhingurira to ndakwenda ngero besa iria aheagwo zitiganite kumutwara thibitari acokio magego kana athia acokio gathungwa so security is not well entrenched. Let's agree. It is not well entrenched. Public university. What a hostels ni koru ogo raigare ndugigira university kuri ya mathomo University of Nairobi de boy gutukaga kwina wa guthomera na wa gukoma kuri wa guthomera ri kuno ri muni kuingira no gwa gukoma nothing is safe. That's the truth. Issue ya morality. Okay, university there I talk about public universities. Na lego to kometa organized anarchy. Yes. Organized anarchy no do arere. No one cares. No one cares about you. In terms of morality of wajo ori the mentorship or arira na counseling, but it's not up to standards. Because ekorago reactive, not proactive. Na waibira tare muruto ne kanena maitia makene tugore nebo mego dikohoria mwaki. Ekorago proactive from day one waibira university. But again, university bado ne korea doga. Even today Lisa Gasiu ya university, it was one of the best. Todo nyanya iliazo kusikorago sirio nini. The larger population ya university mako maria doega na mena metugomega. Aya ni maudu maria moru ni mathia ihenya ukira maudu maria mega. Kwa university ne korea doega. Alafu odoge in terms of security where korea dado meire ona gutire rogiri perimeter fence. Gutire no igere anywhere. Gutire perimeter fence. Omodo na gaiwa. Ogore on adware marora buhanini re House of Residence rora buhanini re no gasende tu no to kikuga ni security at the maximum minimum no na meda gutuha ko no na kwana ke ona gutiora gore ona na kene mego kwa ile wenda kuja rosini wenda o zaidi yo kana walira kikona ke uko gudu wakara ndio ko magia ona kene mego kwa ile tumatida ko mego korago na kawatho betagwo 10 to 10 matwara security no da kwira atiriri ona wathosi wa 10 to 10 ukora kigiria arume matikaigude ona airetu matikaigire hostel ya anake before 10 am kana after 10 pm kiragwo ne muhikanagia maundu mau ni makora na nikio ndakwira atiriri hostel ici ni yoragwo not maximum security ikoragwo minimum koguo twaga mito no twendere ona kwina mawatho mau matara implement to the letter hiyo rori ri oro wako inangeri heka wabuye ndo kuaga kole kejari soke woe heka ndo murenda kuria ni muretigira University of Nairobi to do katakataka na Nairobi has been associated over the years
ati airetu acio mathiaga koinange Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kwendaga kuuria atĩrĩrĩ, is it true? rĩu nĩ wega Airetu a university ya Nairobi reke tuge atĩrĩrĩ nĩ mathiaga reke tuge atĩrĩrĩ gĩathĩ koinange. reke tuge atĩrĩrĩ that is a perception which goes ahead gũtũma andũ angĩ ona matarĩ University of Nairobi moke mahũthĩre rĩtwa rĩu tondũ airetu university tondũ mũgũri wa nyamari aroka kũgũra nyama University of Nairobi nĩguo koiga nengera haha Ona mũirĩtu no athiĩ gĩathĩ koinange akebatithia nĩ wa university ya Nairobi kagũre ũhoro wa ma akauga he gĩciri. kagũre ũhoro he gĩciri ngwenda gĩciri kagũre ũhoro wa ma niĩ mĩaka yothe ndarĩ University of Nairobi 2010 gũkũ ũguo mama gũtirĩ mũirĩtu wa University ya Nairobi ona ũmwe ũguo ndonire agĩthiĩ koinange ndonire na ndarĩ mũnene wao otherwise nĩndamenyaga kũrĩ arutwo among the ones I lead mathiaga kwendia iciri kũngĩ nĩwanyita mũgĩthiĩ kũnyabara rĩu reke ngwĩre rĩmwe ndathiaga kũnyabara kosa ndĩ CU rĩ tondũ twarĩ CU form 1 first year na secondary nĩtwathiaga na nyahunyu kũingata ngoma ũguo nĩguo twetĩkĩtie I was a radical I'm not radical tha ici twathiaga na nyahunyu nĩ kũhonoka tũthiĩ tũkeherie ũmaraya koinange na nĩndirikanaga nĩtwaikirie nyahunyu na kanda ya kangĩma tũgĩthiĩ kũikia nyahunyu ũguo thigari cia kanja ikiumĩra Ngai nĩ mwega university arĩ rũgiria haha university tũkire tũrũgĩte tũngĩkwa mbui tondũ arĩ history yaku nĩwagĩrĩirwo nĩ ũmwandĩke ibuku-inĩ atĩ Zack aingataga ngoma na nyahunyu Nairobi mũthenya barigici wambui rĩrĩ we wĩ top student leader na nĩwaigua ũrĩa andũ marauga atĩ no menda mũno ona ũrũĩre itĩ ingĩ nĩkĩ waumire nakĩo kũu ũtũragia no nginya ũmũthĩ ũyũ na rĩrĩ nĩwĩriragĩria tarĩ ũkona tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere kũu mwĩ mũtu ũkona no nyende ingĩkana rĩa njũng'wa na gatikana no njenjie maũndũ maya kana ona maũndũ ndwendaga ũhoro wamo ũndũ mwara niĩ njĩtĩkĩtie nĩ atĩ to mũhaka you don't have to lead from the inside tarĩu nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma mũndũ wothe ateng'ere mbunge county assembly na senate tondũ to mũhaka ithuothe tũtongorie twĩ mbunge kana twĩ county assembly kana senate o harĩa ũrĩ na thauti yaku na ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka na andũ arĩa ũngĩhota gũkinyĩra tondũ niĩ ndirĩ na hinya wa gũkinyĩra andũ aingĩ ũrĩa kĩnũthiĩ haha ngĩkinyĩra andũ aingĩ na kwandĩka ũndũ ũmwe tu Facebook no harĩa ndĩ nĩngeragia kwarĩria andũ arĩa ndĩrakinyĩra nĩhotaga gũthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ingĩhota gũthiĩ gũ-contribute ideas ciakwa tondũ andũ anini nĩmagĩrĩirwo nĩ kũmenya gũteng'era mbunge we have made going to parliament our ultimate goal koguo tũraforsake maũndũ maya mangĩ mothe tarĩu mũhitũ gwitũ nĩ kũrĩ thĩna wa security kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere gwitũ mũhitũ no ngeyona ndĩ ineffective atĩ itarĩ county assembly ndingĩhota kwaria andũ maigwe ndingĩhota gũ-petition thirikari na ĩyo nĩyo concern yakwa nene na nĩ ũndũ ũrĩa mũnene ndĩrenda andũ anini moerere nĩ ũteti activism organized activism tondũ tarĩu na andũ arĩa tũkoretwo tũkĩ-regard as activists in this country they have gone to parliament they are in the race to parliament in the race to senate umwe nĩ ararũgire kuma Jubilee acidio nomination araingĩra NASA which I exactly kũiwa mwere that is not the solution nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩ bũrũri ũyũ nĩ wagĩte andũ mara challenge system iria the systems that have been set up ũndũ ta wanangi wa mbeca that is something that should be making us we are supposed to be twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-oppose maũndũ ta atĩ nĩ tũraiga mbeca nĩ cirona na andũ magakira andũ makanegena Facebook andũ makanegena Twitter na ũhoro ũcio ũgathira no andũ anini korwo na ndĩrenda tũkovie the Arab Spring style atĩ tũthiĩ tũkahũre taũni na mahiga no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-organize na tũkera president we are petitioning you ũyũ okorwo nĩ ya mbeca nĩ arutwo na okorwo arutwo nĩ a-prosecutwo gũtirĩ atĩ kuga atĩ nĩ arutwo na nĩguo ũngĩ nĩ arehwo or changing incompetent people in offices ũramũruta haha atĩ nĩ iria ũkamũtwara ministry ĩngĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ anini nĩ gũkorwo magĩka na nĩ ũguo nĩguo ndĩra challenge andũ othe andũ anini bũrũri ũyũ tigai gũteng'era mbunge nĩ tũtige gũteng'era county assembly nĩ tũtige gũteng'era senate nĩ twĩ-organize kĩnũthiĩ nĩ tũcemanie taũni ũrĩa twacemanagia 2013 tũcemanagia Uhuru Park tũkarĩria ũhoro ũyũ tũima hau tũkamatch tũgathiĩ tũkera president nĩ atĩa nĩ twaregana na ũhoro wa gũkorwo tũkĩrĩha tarĩu ũrona
the supermarket, now we cannot blame the government entirely. So what is this is economy. Economy is bound to fail and all those things. It's economy. No, who communicate effectively. Beyond. Na kinuzia nuko kora tukiria weko wa Facebook kuheria tu kamera. Let us practice moderation. Idionesia haisa nesipige kuhurana na mahigani tuadie. So what do we do? Should we move the conversation from service, being a service oriented country to a manufacturing industry? I'll have to talk to many. How can we contribute as young people? How can we speak to the government to not just include us in leadership? So if we regard inclusion to parliament, but you can be included somewhere else, like sitting and I believe there are committees in this country that discuss the economy. Do we have young people being represented? So political leadership as the only way out. I'm in the corporate world. Basically in integrated business. I work with an investment company. They will roll in 2017 they go get the MCA. I believe no government because I know I have a vision which I can bring people on. I mean I can carry other people on. No, that if I work well in business, one of these people, one of these economists now we are talking about, if I focus on whatever I'm doing now in business, Utongoria wa hau no bito Utongoria wa hau urewusejia furudio tomo haka ugoturona adwa the Senate na MP na niki omire nakyo as a student leader, niki omire nakyo ati nigegutwaraga na mbere noko nati ona no wikire otetine Utongoria kuria nidenda involve agado muno. So something key that we to involve people, public participation. Todo public participation na co-informed basically. Giving people information is giving them power. Mona dauma university Korea dauma aja ni dajo ni organization ni area inform agado how the parliament of Kenya works. Right now ditagawira na Mzalendo Trust. Na Mzalendo Trust every year neritaga information here our parliament is working noria omu buge each and every person araruta wira ore urakirete uri utarakirete kogu otoria abuya rauga activism nore ne korone activism ina goal to activism yago tuka hari utongorini for the sake ya gukoro utongorini ona dogile marazi utongorini ni udwa wa benefits ile ikoragwo utongorini tari gite KMCA ni kyo kina adoge muno yaro ironi adoge no adoge moria kionekire akure nikiriko wagira MCA dadi kwira kionekire akenekiriko araijira hari nyodo ni aronire MCA asio marari hori marahotire gwaka kinyumba kinene marahotire kugura gari nene kogo ne trapping sisi sia power iramu atratari utongorini kogo otoria abuya rauga. As young people, we can sit down together. Naturally, they know how to review Muriku. Pero ogwarauga dogora waido wigoro munori. Dogora waido wigoro munoniki. Furudi oria wetagirira bura ne furudi ogegwa anytime. Kogo furudi ore Israel ne exportaga indo si agriculture go Kenya. Na Israel is a desert. No, if you Kenya to ina mai no. We are not badly off in terms of climate. No, tutijihota kuweka irrigation nigetha ona taru bei ya mutu ndiagiro gukoro iguru ria iguru daisi age koroto goria ria weho korori ino weori no nisirete kauga we need to start irrigation in this country na nigetha taru the price of food sigakorwo sivi Congo as young people we need to come together na to corona vision ya furudi haria turedo korwo kinite in the next 10 years or 20 years kogo oga ado jabaje nisio siko twala wathani haria wagirire leke gure udomo twekire na dogo itona kineze tumilite kure hutodo tuwe hamwe utogore ni twari na same vision
twaingira ni twacemanirie chairman o the university cia Kenya na twakoragwo na mucemanio o wiki na twacemania he ũndũ ũmwe tweranire tukiuga ithuothe ti chairman kuria tumite the chairman kuria nyumite we chairman kuria umite kuguo twakinya haha nĩ tũriganĩrwo tu chairman na ona tutigacagũre mũtongoria ithuĩ twĩ haha nĩ tũthiũrũrũkanagia wa chair mũcemanio mũndũ ũngĩ agatongoria mũthenya ũcio to abolish tondũ barrier nene nĩ titles. When you know that the chairman, no one will talk to you because you know you're on when you are going to go okira modu. Na ni gutu akire. So even in this country, Utongoria ni wagiriro ni gukorwo we beyond the title. Tu watu wa mwasemani haha mukaigatiri we niwe nitwagutua chairman wa kamiti no na we utongoragia andu ukiraga andu ukikozaga maundu hari andu niturakia titles. Wana twamba twarikia titles, it comes off with the ego, it comes off with the the bad attitude and everything. Tutokeri twari tondu ithuothe twi Kenya. If it goes down today, we all go down. Gutiri mundu gutigo arugamite tondu wa chairman. Gutiri ona we national we Jubilee on no idea. This is just ideologies that separate us. Ati ono gwadu mariga mojaru mo gikukeke no idea todo abilities iria uciaretwo nacio no cio njiaretwo nacio na niketuriga university ni agire no work as a nurturing ground todo andu othe macemania haria university riu tari weza kwituto chairman umuthi riu no hacemania na mundu chairman wa kambuni nene muno na ndari chairman ya university kuguo mwaingire muothe mukoragwo na the same abilities and same aspirations kuguo atiriri reka iturore mawoni mandu na ni maingi na muthenya wa ira ni ndahurirwo thimu ni mundu mwe mubunge wa kuma kuria Tanzania na anjira ati kindu kiria kinene muno na ithuĩ a Kenya ni ati turi atungu turi andu makoragwo mari atunye muno aranjira Kenya turario horo wa mutu thaici uria uhaicite mutu ni kindu 200 wanite aranjira kwa Tanzania mutu kilo ni ciringi 2,000 na 200 atranslate mbeca icio cia Kenya igoka ciringi 85 kilo koguo eka times 2 ugo ni ndo mwena koguo kauga tutigecirie ati no goko gwika na tutigaikara twiciretie ati goko noko indo ya tondu arauga ati ona iria kwao in fact beda guthie haha Arusha magathi hau Arusha niguo iria rirehwo kuma mwena wa Kenya ritwarwo na kwao tondu rigukori na raithi na ni muthuri tugwita haha muno tondu ni aragia gikuyu na mocaga uwe gikuyu ni tukumwita muthenya umwe tuthie mwena wa Facebook tukore mundu witagwo Carl Prince George arauga atia is that guy from Catholic University and as a co-leader of KU. He has a lot of leadership in her. Na twandika kuga tubatikagone campaign twagwikira wadikaga haria elajagita wakauga ati ndericho mere matige gukuhenia their source of money to campaign. They are normally funded by politicians, senior officials in school administration, in brackets corruption, na akauga na madem sana huwa anapata sponsors. Useni modo wetu Elija sina mwiti maoni makoni ma Elija getau. David Zobe, why don't you come to JKUAT, see the tribalism right from the administration, the mental nepotism and always colonized by power. Kuna shida. Wisile JKUAT ni kwende murekuo, torone yagwe, ili kugwete ni mahado Arutwo Twela Rosemary, I was in the University of Nairobi and I used to wish Zach would come back because the current leadership has brought a lot of hooliganism. If you wanted to vie for any seat, you had to pay those goons, failure to which you were beaten up. I remember in 2015 during Sonu elections, there were clashes between Babu Owino and his opponent, Captain Deno. The goons used to come to harass us kwa hostel na panga. Atema hoka kuna hiyo na dotodo. Magi Diago, tutana leo gema ya natwera le. Utuka men in black. Makora University of Nairobi. Nugo tuera. Nugo. Magi Diago kwa haida lito and Mike gaidia ageni ashiomono. Umode Kimuri to kumureka ni neginya gutunora ta aciari akauga tumuthi to kumurika tu arauga ati neginya gutunora ta aciari maundu maria mathiaga na mbere ma university ni so swa angel amwenye mo so swa angel turo igwita na uke na angel
wanataka waicho siswa enjo tago enjo nake siswa enjo tena enjo no muthenya monito akikweta ukiona etwaririe kahenya mwangi nimuragiria thiewira ni leaders like that cover grade very open and honest Zach na murunawe wa Nairobi nimurahithirira maundu na gege ni Kimuri na turathia atia Zach na wasiwasi muone watukatu na wasiwasi na nigote alitanderia mwingi wa Ngai there is Mudoni and Zach should vie for the seat again. He's so courageous. Ona ikono mude na wasiwasi mwingi wewe mwagazu digwa mudo akirote na wasiwasi takiveti mwisho wa mwezi todo kimage gisokaga Caroline Njoroge kwa salimia zake no dia sana kuna ruma muranga ati unataka kiti but hayo mambo ya corruption start universities ni kwanza yenye nisomea wa kuruka. And this goes to national leadership. The trust corruption will never end. Well, Peter Mavege cleared high school last year and was placed at Kenyatta University by KUCCPS. It is a must that one has to study political science in order to be a student leader. No. It is a must that one has to study political science in order to be a student leader because I have like Zach and his colleagues did it. Around at a year. Anthropology. But political science gives you an advantage. So me Akaro. At the management ya university ona nera mata. Nera mata. Akauga agikoro management nera mata. Less concerned na oria atongoria aya mareka. Nego ikama odo oria mekweda. No theoria magiriro nego. Akauga madam mucho wa Catholic University nikionereria kiega. Akia atongoria aria turenda. Akauga thina uria mageragira wa worship fa from school niguo watumire arugame niguo ahote gutetera Arutwo na niguo amatetagire na makona manyaga iraga na mbaho iraga please ogita soso wa ejure ona ni soso kamuta na soso wa gitugo na soso wa kama ikara ona uri tuweka muda yote twakoro na shosh day shosh maneno haha nitwenda riu tugie na kihonia na niturenda tondu ndaika citu no guthira irathira niturenda muno kumenya atiriri ati twajiririe nayo Zach tugitiriha mundu ukwiroragira mundu rakenio taru ni urona uria andu marauga ni marakenio ni uria maundu marathie ucio mwe arauga ni hingo first year hingo araingirire na aguthikiriria no nari no ende ungienda kwira aria maraingira utongoria-ini wa mathukuru atia ndiwatirire ngirekia niguo ndikwaria muno first of all ndiracoka thukuru ndiracoka University of Nairobi but I want to say here with my clarity of conscience ati ndigite ngarugama urathoma ki na igikarugama ngaregwo maguru na ndinio moko njoke njitwo koguo ndacoka guthoma ndiri hindi ngacoka urathoma ki okorwo nigukwira okorwo ni ngacoka uhoro-ini wa utongoria wa Arutwo niyo koguo turoiga haha to mentor people and talk to them not even university no kwira mundu uria ndamwirire mundu ekaga kenda utongoria wa university and I'm proud of her at the level ya my second ona ngiroga matia manini ni muiganu clearly the president of the union rekadire mundu ucio kuga atiriri hau uhoro utongoria wa university mwanake ucio mundu wothe urenda gutuika mutongoria onekaga emunini tinu wa Chebe aturaga oigaga while still a chick a cockerel is known ate jaba emenyekaga irio gacui emenyekaga na gathuku emenyekaga iria igakinya nionekaga igithii kuria gatagata gatui tungi mwiri ndio ka mbere university Arutwo the address Arutwo aria mokite fresh athire she was visible in the crowd na gikimuhe kanya gikiga hare mundu rona visible muno nierugamigie uguo arenda kuga visible ne ke visible kwene roneka atiriri neroneka is set for some goal na riu the goal niyo wi hau uri gitini office hau uri so you give them chance na ndio na abigu kire no akiona andu magiteka after them but guteka success ya mundu ri ni andu aria atiga office mari yake and gutu nitara ndo atigite ndamenta no we waingirire giti atigire mahurirwo ni vagarism ya na thagare ya babu ino riu ri utongoria wa university
niguo bedrock kana niguo muthigi wa maundu maria magakorwo meho rucio utongoria wiragwo anake ni atongoria rucio na iritu anini riu ri ungana mundu ararugama ite university ri mundu eno ndangigada gwikana ni ngire wega aga gwa athie siasa ine bunge tondu hau niho maitho moitu mothe maroretana ni uru kuria andu mathiaga magatongoria mathibitari ini ukono ni watuika cio mathibitari no serve humanity ya maundu mangi ona kwa ibuku igire komedia andu haha yandikitwo ni mundu witagwo Robin Sharma witagwo a leader without a title burabatara gukorwo ina title gicabu andu tari andu makoretwo makitengeria rugama gwi kigumo rugama MP rugama chief ona hari andu merega guka gwitwo na mami makamurehera njamba nguku gicogo makamwira riu nyina Sakaria nitoka na nitwarite na ngai citu mwanake waku arugame president of Kenya amye igirebu ona ne gutirio maguru tondu ni amenyire kwe indo thina mwene siko cineanitwo mbere asio kama itogo ni anavia maheni warira gika tongere kietu letiriri let us nurture atongoria aria mararugama mwana wako giko nenda gite university ri munyite baru no munyitithania na andu aria we mana korwo maretongoria university ndukamukugire ndukamukwime na ndukamurugamie uhoro wa mitugo ri gutire kindu giko gikiuru ta gukodem andu ati mundu university yakagana aire tumathia university makagana point ni atiriri mundu akwaganira university ri ni wagani wahingiririo rira mari na nyina na riu tondu nyina ndari ho thukuru ri wagani ukeyumiria mundu ari mwega ri athiaga akagira makiria muno ndu wa platform icio koguo ngaitega na kirima nyambo kure university warira wabuthia aire tu nukumomiriria tondu gutwikaga wanarugama university ona mahuru maria mari thini wa siasa na gukunja nimegukwagagia muno hakwa ni ngiuga okorwo wina kioni okorwo wina dream challenges ne passing cloud tondu ni yete primary school haha Nairobi ndika ni gugweta tondu niyo irigagia Nairobi yothe tatu nuguo mamenya ni komira mundu mwega shukuru itagwo Farasi Lane Primary School haya ule wana haya haitu kabete kabete Farasi Lane Primary niyo school yarigagia na ni twathomire gicoka ngithie Nyandarua shukuru itagwo Bridge Hill Girls onayo ni shukuru it is starting ni kwambia onayo no gukurera akura na kumako tukiona muiretu agithie I was the first in that school ngithie university ya Nairobi na ngigira university re ndenda gukorwo part of leadership na hiyo ne kiu nikio kiari kioniria kwa na nikio down ile andu ta Zak na tondu ndari na dream dionire goon star challenge dionire fan star challenge dionire ta andu kunuma na kuni brand atebe dionike andu marumago ona raisi girumago kwa jana raisi dapo how at catch me on Inooro TV from 9 to 11 ukaigua maundu macio marero hau timodu mega dikoda kumuga magara gudira muno nito era ho maundu maigi okay develop big skin kana todo dinakio I had a dream and I thank God ni don't need to tire I didn't go to a person who a role model matters a lot in such a case anaka matigo kuhegesha ogethie gwetha ni kuhegesha no kama hegesha na stamp your any no mwaka utigeide rona any no the most important thing ni corona kioneki you must have a dream that one is it na kairetu karia karakwirora muci hale kairetu karia karakwirora gayeciria na ndathi university no nyende muno kuhana take ungienda gukera atia wiroreire kamirere ni gukera atiriri gati ku dream don't stop dreaming todo ni haria daumire ri I todo my interest is in public administration todo de third year I'm now in third year direct political science na sociology na not direct CPA todo ni direct kumenya uria ku manage funds ya campaigns ni direct CPA todo my main interest ni public administration kuwo okoro dream ya kuni public administration okoro dream ya kuni ku corona office in a public office nationally or kana university wa bi how hanini todo da bireta class rep ne daru kambileta class rep ne daru dire cio administrative wa kiradi ne dada ku run for congress no ne detigirire ne datigire ku run for congress todo ne detigirire maundu macio ndira iguaga todo dari munini muno ne detigirire muno ndaiguaga ati mbeca ndiũĩ kĩ
But now the second round rĩu nĩguo ngiuga aca, let's just do this. Tondũ andũ angĩ nĩ mareka, why not me? Men in Black marĩ University ya Nairobi. Men in Black? Ndiĩ kũrĩa maumaga. No, nĩ marĩ kuo. Babu nĩ wamarehire nake maheru. Wewe ndioneka andũ tukumetana na babu we uratwirorera kũrĩ nĩahũrirwo na zaki umenya wa mwĩta aigua ndĩhota gũka ũikara wĩharĩirie nĩahũrirwo na gĩtĩ atĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera na mũno mũno cukuru andũ aya maraingĩra cukuru njamba njĩthĩ mbeũ njĩthĩ atĩ nĩrenda ũtongoria nĩ atĩa wonete ukamenya ugathoma ungienda kumanengereria passing the baton arutwo Jesu ngoma thire kũrĩa bakĩmũria atĩrĩrĩ tũrĩ othe nĩ mũnene nĩ mũtongoria Jesu akĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũcavi ithuothe nĩ mũnene gũkĩra ithuothe koguo ũtongoria ũkoragwo wĩ servant leadership kũrutĩra andũ wĩra secondly ũtongoria ndwanjagia instantly utongoria ni process wajagia tene koguo aji ĩyo wĩnayo rĩ rutĩra andũ wĩra mĩrutithie wĩra na ũgetha every time handũ hena gap rutĩra andũ wĩra na korwo a leader ũrĩa ũrehaga solution ta rĩu kũrĩa mu university rĩ nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno wa hostels arutwo makĩripoti rĩ gwakorwo kwĩna thĩna wa hostel arutwo matirona hostel mũthenya ũmwe tũkiuga atĩrĩrĩ administration ĩno kũragĩa thĩna nĩ ũndũ nĩ mara admit ciana nyingĩ mũno gũkĩra iria mangĩhold na plan for a peaceful protest na vice chancellor wa university nĩ atũheire audience na kuma hĩndĩ ĩyo makĩambia process cia gwĩka atĩ cia even list other hostels na ciana thĩna ũcio wa hostels ũgĩthira koguo angĩkorwo wĩ mũtongoria rĩ ndũgaikarage thutha na ndũgathiĩ ũtongoria-inĩ for the sake of it rutĩra andũ wĩra be a servant leader na waingĩra university if you have that urge to be a leader waingĩra university nĩ kũrĩ other sectors or other avenues cinachaga ũtongoria wa mũndũ na waingĩra kũrĩa university there is a lot of time ũngĩenda gũikara wĩ idle there is a lot of time to be idle no ndũkende gũtuĩka idle there are clubs iria ũngĩthiĩ energy ĩyo nyingĩ arutwo makoragwo nayo thukuru-inĩ na nĩyo energy ĩyo nĩyo ĩrutithagio mawĩra moru ugathi wakora arutwo nĩo mararũa na gũkũ arutwo nĩ maranyua kĩrĩa bangi nĩ marabuse drugs energy ĩyo ũkamĩrutithia wĩra ũkaingĩra clubs icio ũgatongoria just do what you like and eventually you will become what you want Manito Grosio nanyita mũno nĩ Kimuri mũno mu Kimuri ona meciria marĩa me haha rĩ nĩ mega tũkũmarora wabui andũ aingĩ mũno haha nĩ makenio mũno nĩ mĩario yaku na makorwo makĩigua wĩ mũndũ mũkindĩrĩku mũno no nyende ona handũ mũndũ ndekauga atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩwe no makaunt no me kuga atĩ narĩ korwo no ũkĩrwo mũndũ uga atĩ narĩ korwo niĩ thugundĩte na karĩra mũno marora rĩho maringithania na wambu makauga kama twehererie tũreho nĩ kaunti ĩrĩkũ nĩ kũgweta aca tũmũtũmĩkua karũga ngenda warĩrie andũ maita merĩ warĩrie mbeũ njĩthĩ ĩyothe andũ mekwenda gũkinya harĩa ũkinyĩte na warĩrie mũndũ wĩtĩtwo kana ga kairĩtu Kenyaji na kwĩra andũ anini atĩ wĩra wanyu wĩra witũ wĩra waku ti kũnegena tũgũtũra ũnegenaga atĩ nĩ tũrekwo nĩ tũrenda nĩ tũheo na wĩra na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo hingo ciothe no mũhaka ũkorwo wĩ interested na gũparticipate hau nĩ ũndũ wa mbere wanjagia ũkorwo wĩ interested na gũparticipate wacoka watuĩka interested you must participate woikinya no mũhaka woikinya na nĩ ndĩrona nĩ tũrekire ũndũ mwega mũno bũrũri ũyũ atĩ andũ nĩ makire na nĩ makoretwo makĩona maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka na marakire na ihinda rĩa mũico maragarũrania maũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara free thinkers mũndũ ũtara conform to the ways in which we are conducting ourselves as a nation mũndũ ũrarũgama ageciria ũndũ wĩ wake atekũra indo ũrĩa andũ maraiga na ũrĩa andũ mareka na ũguo nĩguo yuthi agĩrĩirwo nĩ gwĩka thirikari nĩ tũhete opportunities youth fund women fund na maũndũ maingĩ koguo tũtingiuga kwĩna barriers like before no rĩu step ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ithuĩ tũkorwo interested
na to participate. So once you participate, we karametha no ukorwo we included no heane ideas yaku na ukorwo ukionania njira no utongorie andu aingi ari aingi mete ukorwo na platform na utari utuikarite ha tukiaria utongorie andu na njira ire yagirire. Undu wa keri airetu ni tutige victimize anymore. It is clear muthenya ngine ndiragia na mami tungamwira ati I mean, within the last 5 years, Ogirara chairperson wa TFC, she's a woman. Chairperson wa Kenya Post Authority, that's a woman. Maudo maige, or rather, organization ige sina tumeige makoreto make involved. Niwa wetamwire tu Roma, koro interested, find out, research, area, communicate, usoke we engage. Now you become part of the process. Once the process, the journey takes off, you take off with people, be included, be in the present. Tiga kwaria na kuya, tiga wekidira, tiga kuiona tawe inferior. Just go in, participate, become part of the process, and then that's eventually how you Kabene University. University. Wabere government could have a mono. Make sure that Noadi will cook Maudumarea, Noadi Gudoma, but the University Mudokwa did a good doma do a Benny. Odoa Kere become become involved with the things that are happening within the university. I'm very proud of our tenure. Not our university is tourism. So we were part of the team that came up with the presidential debate. Yes. Even if it was in Kenya University, the concept, the entire concept, the whole thing that happened during the presidential debate in 2013. We are the ones who came up with that concept. Now, at the beginning, we thought, we're just university students. If you pitch this to any media house, they are going to yeah, they're going to say, I mean, it's an American thing. It's a adopt her Kenya. But gladly, it was a good idea. You can a university student. No, that one last. Presidential debate can add to the Tinubu. You can add debate the Bebeno. Presidential candidate area air mebere. Makahosto separate. Na as you argue to it. Kogan add debate here. So do to get to it will be not nonsense. Not only get an idea. I thought all the Michael was here to go than the car. I told you, get out of the video. Coca debate. Concept area or gonna device media house. A concept area today. Adamaka media. Nana got a good naked and a drop of quality. To get to the Hagero, Matarina Korea Mari, and to the Mari, no need a that is to America, Corona candidate, not to 13. Adamanare, Miniana. Republican, Democrat, Green Party, and another Liberian candidate. Quite another one. No, we hit my house to Maham. So it is clear, Banana do it. Go on how to now presidential candidates 22. Traho media council, not only a Togoretine, Kimuri, to come do not put President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga together with the rest of the 20. It's a waste of time. Post President Kenyatta and Raila Odinga separately. Now don't you get ready? Ati adimadi na koule tutoka ngo mwende mwegari tutoka mutoti deputy minister deputy president no aere ni metingere asema mahuso mariere kalonzo musyoka and William Ruto mahuso mariere ati ati maka hosto debate yao ona kaone da mugwaje sio tuku adere tuna Nigeria baba twacho kegaba muno Michael kumare kwa beririe Kimuri feedback ikoretwo enyiki muno kuria mude twacho kegaba twanagena mote hiyo kwa naga moto akumwira thegio tuna Nigeria mari ana igito thomaga o uria kuri nikio wonaga ona twete tegeni ni monaga haha kare fechini
Facebook James Matere akaiga Akizak umetomboa yote hapo kwanza kwa kufukuza shetani na nyama ndio kakimureke kwa kananya huyo no baiko mudoza kitego maga dikuja tabo ngoma hado no mwari na kenera leke ngoma chiume kore daimono riu hare ciegezi mahori uri utare wona aturarikire hau no ngai atuheririe hau no watigire kuhura ngoma no ngugwa akauga university politics are tribal based and leaders nation one. You have to form ethnic blocks for you to be voted. In fact, university is where we have worse tribalism when it comes to politics. Corruption is nurtured at university. Toka kwe wamete biswat son hari omode Kimuri gitonya ta haria ho Utongoria advocacy maroraga kiria marangei gukira kiria atongorio marenda Zak nyahunyo kwedwo umechokerere ndiye bugana nyinyi yako ndio ko gopeka okay netoraga nyahunyo enyuba na nyaroro Jomo akauga ati horo wa magi ati akorwo gwi kundu maundu mari moru na mega manufacture na makoneka ni university Zak na murunawe marahithirira maundu mamwe but huyu madam wa Catholic she deserves even a seat. Mama County she is very transparent together with huyu jamaa akegua mugi mugire atumuraje chara ruko ani muraje chara ruko mwenda maundu na uguno eka kale kwa ivani twahida tugweta atwira yarore maroi amerikani ne mamutumire kire kwa teno buraburi akauga atia university leadership has lost its core. I'm seeing egocentric leaders focus on living lavish lives. Joseph Maura akauga Arutwo na Utongoria is really unfolding things behind the curtains on leadership in universities. Asante sana Joseph Maura. Dennis Boro, if they can't serve students, how can they serve the nation? Washira jegana kia akauga ati toria student leaders aya kana ni moe ati act of parliament nireganite na university campaigns. Ni moe huo. Kesho yako akauga I'm loving the show from Thika hapo kwa mentorship for students kukuba juu ya campaigns na pombe. Asante sana kesho yako. I hope itakuwa ni leo yako sasa. Edward Mwangi akauga these student leaders are typical liars. They live lavish lives. Ask them the kind of cars they are driving. And wetora kamalikalo na kwa mundo wetoza. Na kelea tukaje ko mundo weto Mashoso Junior na mundo weto Mashoso Junior wasoka kuma Kataro oke to ko hosto twire ado aria marutaga wira diaspora muhana atia na kiwe ni vegi muno Mashoso Junior ni ulekoleto ubitwarana na idie akauga ni nyonaga hedi into ado mava garagodie NYS maba godie NYS kogo okima ko maido makuma only kidomo. Samuel Maina Raugatia. Kenya will move forward only when we as youth unite to fight corruption, tribalism and poor ineffective leadership. Alvin Cosmo. Alvin Kaugate security. Kuja Kikuyu campus. Kuwa tunaingia kama ni atenetago dia fata. Not care about who gets in or out. The complaint here Kikuyu campus by the Nicolette Kikuyu campus Kikuyu campus ni mwa kodi no ake muri ate gutina security nikura mwanake erga uko Kikuyu campus ukura arugite gutabukite akarugira ku akauga ati mero waja akauga university ni Nicolette itongoretie na waga ni muno na atongoria aya matishugurikaga tondu mena interest yao nake kama wagariki no akoria mwito niwe urali MCA mutarajiwa no nerakurama independence nikurathire ura kurathire neraringire aratugumanio no ndaigua neracoka independence nerehurire utongoria leaders no atukanire matitongoragio ni kihoto tatene maheagwo mbia ni ateti bas tude Kimuri na gitina na kaundu kamwe ndaigua ona haria Arutwo ati
tutire turamenya kana kwina agenda ya 2017 waka tukugana mweke ungi wa guka tumenye kana twina kiama gitagwo kuria South Africa economic fighters ya youth na ndiye kana meciria macio maiko menamo nimekuhinga hari ciama ciana no kĩũria na nyambe njokerie John Kuria akauga no matwĩre no ũbangaga mĩgomo njokeria wa Ngari Kariuki ngatho the night watch akauga what's the Twitter handle ni tũkũhe njokeria mũndũ ũgwĩtwo African Child arauga the show is fire this man Zack hapana picha kitu kudos guys I love the show Shirwa Mama Santi Harry Kingero Kijidio Almunga Maina asante sana kauga ndahoya Kimuri gicokagirwo o muthenya hwaini akauga Kimuri nikiariribuka muno na akauga kudos to the students ni nyingi muno iria cikoretwo cigĩũka Samuel Maina asante Wasira Jega thank you very much Kuria Menyaru asante sana na Joseph Gireji we really do appreciate tuma na ageni tuma na Eda tuko wabo ithiongo ari muruto na murugamiriri wa Arutwo kuria Catholic University tungedati gitungo wa mere ari mutongoria kuria Moi University warira wabuthia ni mutongoria thĩinĩ wa University ya Nairobi Zaki Novia wakiri mutongoria wa University kuria ria ndari mwanake na gikire Kimuri Michael ndekoragwo tukimurika maundu mothe no tukwenda kwira andu ethĩ atiriri youth tikaria ati gutura wi mwiri mundu youth is a privilege denied many yes haya tukija mwisho wa tabarira hizo he mundu gwitwo James Kairo Tohuho akauga Kimuri ni tabarira ya bata muno mukinyire o hau muturehere aini na utongoria na murore mitambo nitukumirora na ati reke twabe tukwire James ati nitaguthoma wathoma meciria maingĩ tondu muthenya wa rucio tukorwo na ini aria twakona haha tondu aini ni maratumuka uru muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩra wao no kũrelease singles cia kũhũra gũkũ na kũrĩa na rĩrĩa aini aya marathiĩ tukona nĩ manjia kũina nyĩmbo iragucĩrĩria andũ kiundu-inĩ gĩtarĩ kĩega nĩkĩo mũthenya wa rũciũ nĩtũrenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio na ona inya especially ya gospel koja tukoria kĩũria atĩrĩrĩ mũini wa gospel nĩakoragwo arĩ mũhonoku tondu nainaga kĩrabu-rĩ ũrona mũini wa ndaci ofite kũina kanitha kwĩna mũndũ ũinaga nyĩmbo na ndarĩ ahonoka wĩ mũhonoku-rĩ no wĩrwo ina rwĩmbo rwa kũrumang'ania nituguo mayocokeria atiriri reke tũrĩkĩrie hau mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Kimuri tũgakorwo tũkĩona ũhoro wa aini na rĩrĩ kwĩna angĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩo marathaga nĩ kwani makoragwo marathĩte kao marathaga na nda noga arabia mĩrĩ kwenjĩtagwo ndĩritwa ihũra njamba ya wĩra nina nĩnjĩtagwo Michael Njenga ngauga nĩ ngatho nyingĩ mũno na wa mbere tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũtũnyitĩte mbaru na mũgathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimuri ceceni ya Inooro TV so Michael Njenga ngauga mũtithie thayũ mũngĩrwo rĩmwe gũkumia na Jehova Ngai angĩrwo mũrathima.